Ruhonge rwa kuramata kigina kia aini guku bururi-ini MCSK ni rwambiriirie mutaratara wa kuriha aini kumana na nyimbo ciao ukorwo ikihuthirwo mbeca iria ciumanaga na urihi wa license niguo nyimbo ici ihuthirwo ni andu maundu-ini mao na thutha-ini kuriha aini. Kuringana na ruhonge ruru, aini mabatie kwamukira marihi mao kumana na nyimbo ciao guthakwo kundu-ini gutiganite, na o uria nyimbo irathie na mbere na guthikiririo maita maingi noguo marihi macio mambatagira. Ni aroka haha akauga ati ndarihitwo ni kindu gigwitwo gweterera na gwakinya mweri 29 wa gatatu akorwo atonete mbeca ciake atuike riu hindi wa gukaminde-ini na uge ndarihirwo. Ona kuri guo, aini kuma kaunti-ini ya Naikuru maugite ona thengia wao gukorwo ni a memba a ruhonge ruru matigana kwamukira ona ndururu, na ingi makiuga mamukagira kigina kia igoto. Matuigite thi muno, matire maratucukirikira ona ciringi tutionaga, tugakorwo twi thi muno na uini nginya mundu akarusu hope. No ni turahoya thaa ici MCSK magituririkane kana ona ofisi yo iking'atuke na nigetha tukorwo na ithu tuone kana matuhe kindu tungiteithia nakio ni wa uini. Maina mwena-ini wake akaregana na miario ya aini aya, akiuga aingi a aini aya marateta kumana na marihi maya matire na namba nene ya athikiriria. Mundu rurakwira uguo no thie nginya channel YouTube yake ndari na likes na ndari na subscriptions, koguo no ukorwo hau no ajiririe hau ambe umenye mundu ucio kana ni arathakirwo nyimbo ciake kana ndarathakirwo. Maina ni athiete na mbere kuga aini aria ni a memba a ruhonge ruru mena wiyathi wa kuma ruhonge-ini ruru na oho kuhe mukana uria wothe ugutambia ndeto iria arauga ti ciama. Emenyerere muno tondu mundu wothe riu guthie na mbere uguthie gukorwo akiheana uhoro tari wa makuma kiama-ini ucio no guikio arikagio nja ya kiama, na ni kuhuthu kiama kia MCSK gikoragwo na mawatho ma kuingira na ni kuri mawatho ma kuma. Ungiigwa handu nduraiganira niho wina handu hetwo ni katiba itu ha kuma. Maya mokite thutha wa kihiri kia aini gukirira murugamiriri wa ruhonge ruru makiuga mamukagira mbeca cia igoto indi thithino yao igunaga na andu kiumbe kuma ruhonge-ini ruru. CSK nio magirwo kuthakira nyimbo icio, ni ndutite wira wakwa CD yakwa menayo ni ngoretwo ndi registered kuu, koguo ni maturirikane. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Wanjeri wa Kariuki.